Redeem tũkũmĩta atĩa? Eh, eh. The song is identity. Lead my physically. Ithe agwa kwa physically. Ithe kwa The identity. Eh. Eh. The identity spear. Poor. Tiro ndongi. Wana dizia, wana flora. Uria mugwetaga. Peace. Yeah, peace the area. Kuga twina thayo guku. Peace the area. Eh. Ah. Njonokete ira. Nĩkĩ koragũire? Ĩĩ o thũnũ iyo. Nĩkĩ? Njonokete. Ũtangĩtigaga wana. Ũrĩa arĩ. Nĩkĩ ũrekire? Njonokete. Ũrĩa arĩ. Ũrĩa arĩ. Machakwa. Ih. Machakwa. Mama Nyamboke Eh, na mutumia we puku. Mareka atĩa? Gwĩ kũndũ mararokete tene. Eh, Ĩĩ. kĩbarũa? Ĩĩ marathiĩ rĩrĩ. Kũrĩmia? Marathiĩ kũgeithia mũndũ kũgeithia mũndũ kĩrĩa kĩũngũrũria. Ehe. Makinya rami-inĩ mathiĩ ũguo rĩ. Eh, O kamũira maingĩrĩte ngari rĩ. eh. Kĩrori kĩa mĩgate kĩragwa. Kĩrori kĩa mĩgate kĩagwa rĩ. Ngai, rathikĩre mũndũ ũragurarire. Ĩĩ hatirĩ mũndũ ũragurarire. Eh. Ĩĩ. Kĩrori kĩa mĩgate kĩagwa. Kĩrakora atumia anyu. Kĩrama ona matinathiĩ kũu marathiaga. Nĩ ciondo nĩ ciondo nĩ ciondo. Jesus. Na Nginya majangwa. Ĩĩ maraiga hau na ciondo. Ehe. Kamũira rĩu maiga hau na ciondo rĩ. Ehe. Maracoka maracoka rĩu harĩ ĩrĩa. Ehe. Tondũ yothe ndĩngĩigana na ciondo. Eh. Maranjia kũrĩa, maranjia kũrĩa, maranjia kũrĩa. Reke metũtore. Eh, kabu. Ĩĩ. Eh, Mũndũ mĩgate ĩ. ĩrĩ. Mĩgate ĩrĩ. Ehe. Nĩguo maracoka na thũgũnũ. Makuĩte ciondo. Ĩĩ. Macoka na thũgũnũ irĩ. Eh. Niĩ ngĩkinya harĩa Konjo Abbas ndĩrahũragĩrwo thimũ. Ehe. Ambata ambata. Mamena mĩgate. Eh, Kwĩna mĩgate. Ehe. Eh. Maũndũ ti mega. Eh. Niĩ ndĩrambata. Eh. Ndũĩ marathire marokire gwakwa othe Ehe. nĩguo maganĩre mĩgate. Ĩĩ. Rĩu maraingĩrire gwakwa othe. Yes. Atumia othe atatũ. Eh. Mama Nyamboke mũtumia wa Pukuru Ehe. na Majangwa. Eh. Kumbe mĩgate ĩno rĩ ĩrama ndĩrarĩa kĩrĩa ndĩrarĩa gũthiĩ kwendio Eh. yaigĩtwo ĩgĩkĩria rĩu ĩrathiaga gũteo Rĩrĩagwo nĩ ng'ombe. ĩratwaragĩrwo ng'ombe na ngũrwe rĩu maraimbĩte nda kũimba Ya ngũrwe. Ĩĩ, rĩu niĩ ngĩtwo rĩ Ĩĩ. nĩ ndĩmwe ndĩmatware thibitarĩ Thibitarĩ. nda cigana ũũ niĩ ndĩroya atumia atatũ Na mbũthũ. Ĩĩ. Eh. tũranjia gũikũrũka Ĩĩ, nĩ tũkuona ngari Ĩĩ. na matirahota gũthiĩ mathiĩ manyitĩte mahĩ ndakinyĩte kũ Manu nĩ food poison. Ĩĩ, andũ arĩa angĩ rĩ Ĩĩ. nao matiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Marona tarĩ aritũ. maranjĩra mũthee no ndeithie mayũ mũthee no ageria Ĩkũiywo cũrũ wa mandacũ. othe atatũ nĩ aku Ekĩheo.